Itora-inĩ rĩa Mwambato Mũkũrwe wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga tũracemania na cũcũ Eunice Waithera ũrĩa nĩ nyina wa ciana 13, airĩtu 9 na anake 4. Ona gũtuĩka thutha ũyũ atano wao gũkinyire rĩu nĩ mahurũkĩte marĩ agima makamũtiga o haha, anake 2 na airĩtu 3 o hamwe na mũthuriwe John Njoroge ũrĩa wahurũkire na mĩaka 90 mwaka-inĩ wa 2002. Igiarugwo ciĩkĩrwo mbembe icio nĩcio ngũrĩa, no itakĩmito ndiendaga atĩ ndĩ mũkũrũ. Ona gũtuĩka kĩbandĩ gĩa cũcũ Waithera kĩrauga aciarirwo mwaka-inĩ wa 1920, ciana ciake hamwe na arĩa maciarirwo hĩndĩ ĩmwe nake kuma gũkũ Mwambato Mũkũrwe manauga ena mĩaka ya kinyo 120. Haha cũcũ Waithera arauga thĩna mũnene wa nginya kĩbandĩ gĩake kwaga kwandĩkwo mĩaka yake kũna nĩ gũkorwo ndathomire. Angorire kĩrathi-inĩ, nĩndatonyete kĩrathi thome, ĩkwĩhitha kaĩ baba atakĩnyumbũrire atagĩũkire akĩnduta kũu, reke ngĩkwĩre ndaramuoĩ, ona rĩu thanju icio nĩ ciguaga mwĩrĩ. Arauga nĩ eyoneire mbara cia thĩ ya mbere na ya kerĩ o hamwe na ya Mau. Haha kĩririkana ũrĩa we hamwe na angĩ matigirie Hanyeni na Marigũ kũrathwo Kiundutho nĩ mũnyeuthi wetagwo Speaker wa Gĩthu kuma mwena wa Como. Oi, rĩu twarwo raini tũragwo baba enditeni, baba ndagakora mũndũ. Ũcio nĩ mwana wakwa oigire ũguo. No twahonokirio nĩ mũthũngũ warĩ Kandara wetagwo kũringana na mwana wake wa 11 ũrĩa mũroraga nĩwe Agnes Wanjikũ. Thengia wa mĩaka yake, cũcũ Waithera ndateaga gĩtaranio kwanja hoka nĩ ing'otore ciake. Nĩ arahota kũririkana na kũgweta ciana ciake hakuhĩ ciothe 13, na ona gũtuĩka e gakari-inĩ ka magũrũ kana wheelchair, matũ make nĩ mega, maitho make no mega ona akorwo rĩu nĩ arahũthĩra macicio, na no ahotaga kwĩĩkĩra maũndũ ta kũwa minji na kũnũra waru. Tũmũroraga nao, andũ othe nĩ manyitanagĩra kũrora maitũ. Upkeep ya maitũ ĩkagwo nĩ family. We share cost. Niĩ ngakorwo ground, ngaikara nake, na warĩa angĩ ndenda ũteithio wa irio, kwandĩka kĩndũ nao magatũmana, nĩ oki mũno. They come regularly. Ona kũrĩ ũguo nĩ mamwandĩkĩire nathi ũrĩa wĩikaraga gũkũ nĩguo arore cũcũ Waithera ũtukũ na mũthenya. Kwaga gũthomithio gwa cũcũ Waithera nĩ kwamũturire mũno, ũndũ ũrĩa watũmire atigĩrĩre ciana ciake tũcũcũ ona tũcũkũrũ nĩ mathoma biũ, kũrĩ amwe rĩu ona me mũrĩmo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwambato Mũkũrwe Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.